Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kodo kwenda kugaya muoyo ni augae Kodo koro ciotho ingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogoshwo. Jitagwo Wangui wa Hwa-ini na ndiri guku thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini ngikumenyithia kuri tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari nitugakorwo na kesha ya mahoya nitondu kiugo kia Ngai kiratwira wega thiini wa Thesalonike wa mbere 3:10 tuhoyage utuko na muthenya tutegutigithiria na nikio Bishop John Githiri mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria magakorwo magitutongoria thiini wa kesheno yo tuko wa kumathia Ngai. Ririkana ni gatano tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari kuambiriria thaa 3 cia utuko nginya thinashara cia ruci-ini. Ukihariria gugoka muthenya ucio Ngai wa moyo akurathime na nda kunyita ugeni muno thiini wa kesha-ini ino. Kirogana gitumaga andu maime ukobo-ini iria makaira Ngai mamung'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tene anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai nyeni. Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu ioero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akirakara imatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu.
matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ngĩkũmenyithia kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 3:10 tũhoyage ũtukũ na mũthenya tũtegũtigithĩria, na nĩkĩo Bishop John Githiri marĩ hamwe na Reverend Rachel wa Kuria magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa kesha ĩno ya ũtukũ wa kũmathia Ngai. Ririkana nĩ gatano tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari kuambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ. Ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio, Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩno. Kĩrongana gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na Ngai uro ni wega no tugi wa Ngai. Ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndatinda ndihokete Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. No mihango hapa na pale guikuruka kwambata no yothe no ya kugocithia ithe witu ni tondu ni mutugi. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twi thiini wa mahoya-ini ma hwa-ini na twihokeirwo nie nawe utungata uyu ni Ngai. Uguo wi hari uri wiguage wi ndungata ya Ngai wiguage ni hari wira wihokeirwo mahoya-ini ma hwa-ini ni hari utungata wihokeirwo na nikio ngwitaga ndungata. Mwathani arogocwo. Ngamenya ni kwihokerwo wihokeirwo na ni kwihokerwo ndihokeirwo tukehokerwo na tukanyitithanio andu eri manyitithanitio ni tondu wa kwihokerwo tukanengerwo wira turute nigetha tugocithie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ugi umanaga na kuri Ngai no menyo umanaga na kuri Ngai no tauku wa maundu ono sauku wa ngoro umanaga na kuri Ngai. Ngai witu akurathime muno muno wi hari uri. Ngai witu akuririkane na agutoranirie na Ngai witu akunyite guoko ariwe tondu ndereka ugwe irima ona ririku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mutugi. Ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi na niturathie turikirite utungata-ini muno. Niturathie tuhigireire kiugo-ini giki kia Ngai muno na nijui Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega na ni ngwendaga twahoya ni tugucoka na haria thutha hanini thiini wa Ezekiel 34 haria turakinyirie muthenya wa ira nigetha tuthie na mbere na reference iyo ya kuguririo ithatu thiini wa uhoro wa kanitha uria uri Saride. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Twakuinamirira muno ni tondu we niwe Ngai witu na twagwitikia ni tondu ni uri uhoti na ni uri hinya muingi. We wi Ngai na niwe ututhurite na ugatuhonokia. We niwe utwamurite na ugatwihokera wira uyu. Ti kwagirira twagirire maitho-ini maku Ngai. Ti kugacira tugacire. Tukurire mehia-ini tukehia tugeka maundu maingi mari magigi no ugatuiguirira tha ni tondu wi Ngai. Utuhonokagia na utugi waku ugatuthambia na ugatutheria na thakame yaku iri itikira mutharaba iguru ni tondu ririkana turi andu na turi wira wa moko maku. Ni thengio ni guturirikana, ni thengio ni gututhambia na gututheria, ni thengio ni gututhura na gutwamura, ona ni thengio ni tondu wa gututigithukania na mehia na mawaganu. We wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu. Hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi twahoya kuiguirirwo tha niwe tunyitanire na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya turi nao thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai mahoya-ini maya utwihokeire ma hwa-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo we muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni njui thu ni nyingi cia uhoro uyu na ni njui uhoro ni uri thu na Ngai kigongona kia matu-ini thu cia uhoro uyu no cio thu citu. Tuiguirire tha no tuhe roho wa ugi no tutoranirie kuri thu citu no tutoranirie Ngai wakwa Mwathani wakwa kuri aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio aria athunagogi ya Saitani. Ngai wakwa Mwathani wakwa turuwirire no tuhotanire. Mbara ciothe ni ciaku niwe uruaga na ukahotana. Hwa-ini wa muthenya wa umuthi Mwathani ni twetereire ugi muingi kumana kuri we no menye no tauku wa kiugo giaku. Tutongorie muthamaki wa thamaki. Kigongona giki ki moko-ini maku nie ndi moko-ini maku ndungata ciaku ciothe ci moko-ini maku. Andu aya ni andu aku Mwathani me moko-ini maku. Tutongorie maundu-ini mothe ni tondu ni uri tha.
nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona gũtirĩ hĩndĩ gĩkũgarũrũka, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Asifiwe sana.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rekei Jehova Jire aikare na ithuĩ ta ũrĩa rwĩmbo rwatwĩra rũrũinĩtwo nĩ Reverend Rachel Wangari, na Ngai witũ nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ tũikarie, na nĩ ũĩ gũikario nĩ Ngai ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene, tondũ nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene ũhotani, na nĩwe mwene hinya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũraingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 34 na tũroimĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3, na tũrathoma kamũra-inĩ ka mbere na tũrakinyia o harĩa ũguo hakuhĩ kamũra-inĩ ga 6-7, na no kũrĩ maũndũ maritũ marĩa tũrathomire na tũranyita. Na gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya marĩ Asia nĩ makanitha mathiĩte na marũngo ma gũtiganĩrwo, marũngo ma gũkũruta gĩkĩro gĩkĩ ũkaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na maya nĩmo marĩa manakorwo makĩhũranĩrwo, makĩrũĩrwo, andũ a Ngai magĩthinĩkanio kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩte na ũgĩ, na nĩ ndamwĩrire no tũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo whiteboard, na twethe mwarimũ kwandĩka wĩna mwandĩko mwega. Niĩ ndĩ mwandĩko mũcong'i mũno, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio nĩ tũkũmenya maũndũ me thĩinĩ nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo wa Ngai, na nĩ ngũmũtwarithia kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia na ekũhotithia, tondũ wendi wakwa nĩ ũmenye na ũnyite. Na kaingĩ na kaingĩ kũigua nĩ kũritũhaga, no kuona gũkahũtha. Ũguo rĩrĩa wa demonstratewo ũndũ, kana rĩrĩa wona ũndũ nĩ wandĩkwo board-inĩ, whiteboard-inĩ, nĩ ũnyitaga mũno mũno na ũgeka na maũndũ makagĩra mũno. Nĩ kwanakorwo na ũhoro wa mũhianano ũrĩa wonetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Nebukadnezaru, nĩ tũigĩte nĩ tũkũũcora, na oho no tũigĩte kana nĩ tũroigĩte na nĩ tũrarĩtie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah, na nĩ tũrarĩtie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Enoch, na nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩa andũ acio erĩ mambate marĩ muoyo. Nĩkĩ Ngai onire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ warĩ ho gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio? Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 34, Ezekieli 34, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ tũrathomire tũraigua ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũrũ wa mũndũ ũyũ wetagwo Ezekieli, na akĩheo ũhoro wa arĩithi, na akĩrwo magathĩre, na akĩrwo ũrĩa Jehova oigĩte, na ũrĩa arĩithi merĩithagia, Bwana asifiwe sana, o ene, na akĩrwo marĩ na haro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. That's photographic memory, nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, niĩ na ingĩremwo nĩ kũhĩgĩrĩra mũno kwandĩka, tondũ ũndũ ũcio wĩ mũtwe na wĩ meciria, nĩ kũrĩ na ũrĩa ngwĩka na wĩra wothe nĩ ũkũhũtha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwĩho, na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie kũmenya, na nĩ mwĩharĩirie kũrutwo, na nĩ mwĩharĩirie kũrũithio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ nĩ atwendete oro ũguo tũtariĩ, na twĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ngakena nĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli 34, na nĩ tũrathomire maũndũ maingĩ mũno, na andũ nĩ ngorire komenti cia andũ cigana ũna, ndinaga komenti 4-5, andũ moiga nĩ twaguoyoha mũno nĩ ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Ezekieli 34.
nĩ understand muno ũhoro ibuku rĩu rĩa Ezekiel 34 na ũgakĩra Ngai nĩ thengio tondũ hanĩkĩte mũndũ ũmwe kana erĩ marauga nĩ twanyita nĩ twataũkwo ndiaiguĩte ndianyitĩte ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mwega na ũkamenya kĩrathi gĩaku rĩ gĩtinaga mũrutwo ũngĩũka namba ĩmwe na gĩtinaga mũrutwo ũngĩrigia ndũkanende kwaga gũtongoria na ũkũrigia nĩ wega gũkoragwo na mũrutwo ũgũtongoria na mũrutwo ũkũrigia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tareke njokere thome na ihenya nĩgetha tũkinye nginya harĩ mũkamũra-inĩ ga 6 na Arua thĩinĩ wa Ezekiel 34 tondũ tũtithoma yothe na tũtimĩrĩkia yothe tondũ ĩna ihinda rĩayo. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro, marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haro-ĩ, githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? No nĩo merĩithagia. Na merĩithagia na kĩ? Merĩithagia na guoya ũyũ wa ng'ondu ici, makerĩithia na maguta ma ng'ondu ici, na makerĩithia nginya na gathubu na karũbaru. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Arĩithi aya nĩ andũ a kũgegania tondũ nĩ makenagio nĩ maguta ma ng'ondu, nĩguo tũroigire, nĩ makenagio nĩ guoya wa ng'ondu, nĩ makenagio nĩ nyama iria ciĩ thĩinĩ wa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. No matiendete kũrĩithia mbũri icio. Na tũrera na atĩrĩrĩ niĩ nawe, no korwo ũngĩbatara nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũhuko waku, no korwo ũngĩbatara nĩ guoya waku, no gatagatĩ-inĩ ka ngoro-inĩ yaku, meciria maku ndirĩ na bata namo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone no tũthaithire Ngai mũno atũteithie na atũhe wendo. Na tũraria maũndũ marĩa Ngai witũ aratũteithirie, tũrerana nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athinĩkanio ona thĩinĩ wa kanitha nĩ tondũ ndarĩ na hinya, nĩ athinĩkanio thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ ndarĩ na hinya, nĩ athinĩkanio thĩinĩ wa ũndũ fulani nĩ tondũ ndarĩ na ũhoti, na nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩkagĩrĩrwo mũno. Na ndĩrakwĩra Saride nĩ ĩrĩ mũtugo ũcio wa kwamũkĩra andũ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ igweta. Na ndĩrakwĩra thĩinĩ wa Thuatira ona thĩinĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, maũndũ marĩa mekagwo kuo nĩ maũndũ maritũ mũno na nĩ maũndũ me magigi mũno, na Ngai witũ ndakoragwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. Roho ũrĩa ũkoragwo ũgĩtawara gũkũ, Jezebel nĩ akoragwo arutĩte wĩra mũritũ mũno, na roho ũyũ nĩ ũkoragwo ũgĩtamba na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no matirĩ mbũri marĩithagia, mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Ariũ na arĩithe witũ gũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Rĩu thikũ ici rĩ, ona ũhoro nĩ wariganĩire ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũtigĩire, atĩ nĩ wega gũthiĩ gũtiga ici 99 ũthiĩ ũgacarie ĩmwe ĩrĩa yũrĩte. Ĩyo ĩmwe yũrĩte angĩkorwo ndĩrĩ kanyamũ ndĩngĩthiĩ gwethwo, ĩrĩa ĩthiaga gwethwo nĩ ĩrĩa ĩkũheyo kandi ya gwĩtĩrwo harambĩ, ĩrĩa ĩthiaga gũcario harĩ ici 99 nĩ ũrĩa ũgwĩtwo kĩaheane mahiga ma kanitha, nĩ ũrĩa ũgwĩtwo kĩaheane itĩ cia kanitha. Hau nĩho mathiagĩra gũcaria mbũri ĩmwe na mathiaga na kiugo kĩu. Andũ aya Saride onao no magũkũmakie. Bwana asifiwe sana. Ici 99 nĩ matigĩte macihingĩire, no ĩno ĩmwe yethagwo ũtukũ na akagũrĩrwo kamũtu ka ngima, tũmĩtu twĩrĩ twa ngima, twa ngano, gacukari kilo 2, tũmaguta twĩ hau ũguo, tũu wĩragwo tũtirera. Wona karatathi kau gakĩingĩra gwaku mũciĩ, na ũrore wone aya nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha na deaconi na baba wao ĩrĩ pastor wao, wona makĩingĩra na karatathi kau. Mwathani arogocwo. Ũhoe Ngai tondũ no ũgwĩtwo mũgeni wa gĩtĩo, na no ũkwĩrwo kwĩna itĩ iragũrwo na kwĩna itĩ irabatarania, kwĩna project irekwo cia makanitha. Noguo nĩguo matari, ũguo nĩguo moigaga maracaria mbũri ĩrĩa ĩmwe yũrĩte, matigĩte iria ingĩ 99. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũngĩigua makwĩra nĩ marenda gũkuona na nĩ marenda gũgũcerera na nĩ maragwethaga, ũkamenya ũkarora date ciao nĩ ikoragwo ibangĩtwo wega.
mwathani arogocwo muno riu ungiaga ugi ni ugwikora gatagati-ini ga gikundi gia Saride. Bwana asifiwe sana. No korwo ukimanyitirira, no korwo ukimaruirira. Ngai witu ni mwihokeku. Ndwagaga kandi we uri mabũrũri ma nanja ona aria mari bũrũri-ini wa Kenya, na hindi iyo ukambarario muno ukerwo ni tumenyete atiriri na ndakwira reke ngwire ta hindi iyo ingi andu mamakire, andu maiguire gikeno kiingi muno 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 muno, na andu magikuhoera Ngai muno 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 muno. Na reke ngwire mahiga macio ni mateithirie kanitha, ukamenya maenda gukwira mena harambe ingi matire thoni Saride, magwitaga mweri uyu no uyu no uyu no uyu no uyu, na Ngai witu no mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Matiui kurithia ng'ondu, kiria moi kurithia ni guoya uria kuwitwo ni ng'ondu, kiria moi gukinyira ni kiria gi thiini wa ng'ondu, maguta maria manoru me thiini wa ng'ondu. Andu aya Saride ni mahotaga kumarithia, na reke ngwire ona ni undu muritu tondu na tiga ng'ondu ile koragwo ihumbiritwo na ruwa, ng'ondu ndingiinukagia nyama. Ruga ruru ni rwekire wega muno ni kuhitha nyama cia ng'ondu tondu ndingikinyagia kindu mucii. O mundu agitinagia kinuku giake akainuka, o mundu ungi agatinia kero akainuka, uri ungi agatinia hotero akainuka. Mburi igikoragwo na thina muingi muno. Ngai witu ni atuteithie na atuhotanire, na nikio kiugo kia Ngai kiratwira andu aya nio merithagia o ene. Ona ithuĩ tũrĩ arĩithi tũigue na tũnyite, nĩ twagĩte ruo na ng'ondu ici cia Kristo, nĩ twagĩte ruo na rũũru rũrĩa tũnengeretwo nĩ Kristo, nĩ twagĩte thithi na ciana cia Ngai, nĩ twagĩte thithi na kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũracoka tũragĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tũroiga iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mukahonia iria ndwaru, ona kana iria nyuiku mugacioha, ona kana iria ihahuritwo mugacicokia mucii, ona kana mugacaria iria ciurite. Haha niho ndakwira iria mucaragia iria ciurite ni iria muratwarira kandi cia harambe, ni iria mureta mukoiga kwina project ya ciana cia Sunday school, kwina project ya brigade, kwina project ya young parent, kwina project ya ki ici ni iria ciurite niguo icaragio, na ngwiciria ni turatorana na ni turanyitanira na uhoro ucio niguo tari. Bwana asifiwe sana. Na makiga na ona ni ukinyaga kuo kerwo karibuni sana, no iturakionire ni waikara muno tatucereire kanitha, na maandiko moigite Jesu Kristo muru wa Ngai atigire iria 99 agioka gucaria ria yurite. Neno yurite ri ti wera batarania muno, ni guoya wayo, ni maguta mayo, ni nyama ciayo. Bwana asifiwe sana. Matiri na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu, matiri na ruo rwa ngoro ya muthuri uyu, matiri na ruo rwa ngoro ya mutumia uyu kana mwanake uyu kana muiritu, no mena ruo na hinya uria winaguo, mena ruo no tongo uria winaguo, mena ruo na indo ciaku icio nicio marakinyira na nicio mathagathagite nigetha magwite mugeni wa gitio. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri kundu utetagwo utari gakari, uririkane uguo muru wa ithe witu mwathani arogocwo. Haleluya. Na ni kuri kundu utetagwo utari na nguo cia magarurira meri, ni kuri kundu wambagiriria kurorwo ukonekana ni wagura mabati 5 ma mami wanyu, ni wagura misumari, ni wathogothaniria mamu wanyu kanyumba hau, ukoneka ni ureciria. Wimenyerere muno tondu kwambiriria gwitwo hindi iyo. Jihadhari sana, na no uhotomere ku Saride gutire ithako, na ndirakwirire Saride na kuo ni fani tondu ni kundu kuri andu ahonoku na makoma honokete. No ciiko iria iri kuo ni tuthomete na ni tuiguite ni ciiko nditu. Mwathani arogocwo. Ati iria ona kana iria nyuniku mugacioha, na kana iria ihahuritwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo ki haha kiritu. Ona kana iria nyuniku mugacioha, ona kana iria ihahuritwo mugacicokia mucii, ona kana mugacaria iria ciurite. Amen. No iri muciramataga na hinya mutari na tha. Ngai witu ni mwihokeku. Ni igana manekora hatikaini yo ya gucario ni tondu ringi mundu ni akiona kamucara gake ka mbere, mundu nioneka ni agura gakari, ni agurira baba wao kamugunda, ni amwakira
gukamenyeka kuranagia atiriri na nu tungita tutari tweta atuike mugeni witu wa gitio nu tungita he enyo ni ngania neretire ngania ake nyumba kuria ni aretire ngania nerandikire ngania niwe fundi wa gwake ni arakira ithe kamuira gitete ri kamuira kirete dirisa ri nituthi tugacaria mburi iyo itu urite tubesha twadirisa tugoka tukareo ni salide mwathani arogocwo tubesha twagukoroga twathimiti tugoka tukoyo ni salide na ndamakaga alafu ndatondoiraga gikuhe uhoro na kuheaga uhoro wa Yesu saga salide na mpaka gukugathiriria na no kuririkania nginya kuria marutanitie na guka wanyu. Bwana asifiwe sana. No kuririkania nginya kuria marutanitie na cugu tatagu ona kwira mathoma na baba wanyu na tiga ona baba wanyu ehikire agikua tene ri kayo taramenya baba wanyu ari murathime we enyu itwari ndugu nene muno na baba wanyu tutiahitukanaga Bwana asifiwe sana. Tutiahitukanaga na muthee waku iriu hihi muthee waku agiukira ri akore gitikiria uikaragira ri katigwo mwiranaga akore nginya hakenja ni harugamagio ngari imwe igiriri na ni cia muri uri urecia muthuri cia ukambatirio i salide gutire ithako ku. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku iriu hihi agiukira ri mutumia ucio kireta ri waithira ukire ri akore nyumba ya mahiga ya muri uri uyu gwitwo Githiri ri kana karanja kana njugu nari mutumia cio kiri akomire ringi hindi ukamenya ni kandi iraruto ukamenya he kandi iraruto yaku. Bwana asifiwe sana. Itura riri na mukimakitie andu itura riri ni mumakitie andu muno andu maroria atiriri kwa ng'ania ri nyumba ya mahiga yo imako kwa ng'ania ri ateraingira ndege arathiko kayo ikuria tigiti wa ndege woyagirwo. Mwathani arogocwo rugano ruria salide okaga naruo ni rugano ruritu na ni rugano ruo hinga mutheri githe turagithoma na no turagithie tukiguaga kana mugacaria iria ciurite no riri masira mataga na hinya mutari na tha. Ngai tu ni mwihokeku na ugeciria hindi iyo wendetwo ni itura ugeciria hindi iyo rero wiguru kwanja ni mwaka uyu andu magathagiririo mwaka uyu ni uria ugathagiririo nginya ni anake magacoka magakwira ni marutaga roko acianake ona tutigo gicira kirenda kurugamagia chairman wa munada aborute roko tukwire ground uria maundu mahana ugucoka wiro kwa ground mambo ni tofauti salide kuhana bururi Ngai tumire tuteithie na gitwikire hinya no turagithire na mbere na turagithoma maandiko thiini wa Ezekiel 34 kamuraini ga gatano maandiko maroiga atiri nacio igakihurunjuka ni undu itire na mureithi igagituika nyama haho nyite muno igagituika nacio igakihurunjuka ni undu itire na mureithi igagituika nyama cia kurio ni nyamu ciothe cia githaka na ikahurunjuka. Mwathani arogocwo ng'ondu ici ciarekererio ihurunjukaga igatuika cia kurio ni nyamu ciothe cia githaka na niho turoranirie nawe atiri na ninyonire comment iyo na ndera Ngai ni thengio thiini wa makanitha maitu maria turereirwo makanitha-ini ma Thuatira, Simurina na tukarererwo kanitha-ini uyu wa Salide na kuri ona mathina makuo na gwacoka gwako kwina roho muru muno wa Jezebel thiini wa makanitha-ini maya
no gakoraga kanitha-inĩ ũcio nĩ kũrĩ mũirĩtu wa Teretha agwa agĩa na nda no iganie ndikũraga nĩ ngũciara mwana tũtiroiga maciare no gakoraga mwana ũcio athinĩkanio okĩrĩrwo na rĩrĩ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa wamũthinĩkania mũtungatĩri na mũthuri wa kanitha na chairman wa kanitha rĩ kaba ũyũ waciara gaka karoneka twao tũingĩ tũhatĩrĩirio kũrĩa iraino-inĩ mwathani arogocwo na matiendaga kũigua ũguo ndĩrerirwo ndige gũcoka kuuga ũguo no tiwe ndĩrera we ũraigua tiwe ndĩrera nĩ ũyũ ũrenda kũigua amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũthinĩkĩrĩirio kũrĩa cioro-inĩ tũtetwo barabara-inĩ no gaka kaciarwo koneka nĩ mehia marĩa marĩtio ũhoro wamo maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ inyuĩ atongoria atumumu kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ Farisai na andĩki marũa hinga ici kuona atĩ mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ no thĩinĩ rĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ruo rũrũ rĩ rwa gũthinĩkania ng'ondu ĩno wamĩthinĩkania na kũu nja rĩ nĩkuo ĩthiaga ĩgakora yetereirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩkuo ĩthiaga ĩgakorwo yetereirwo ĩkahurunjwo biũ korwo nĩ ũranyitĩrĩire ngoro ĩno ya mũirĩtu kana mwanake ũyũ rĩ tũkũhinda ngĩrongereire kana ũkona nĩ atuĩka single mother wa twana tũigana tondũ harĩa hangĩamũnyitĩrĩire rĩ Bwana asifiwe sana nĩ hangĩagiririe nĩ ho athinĩkanirio na athinĩkania rĩ nĩ rũmuru marakera makameria ngamĩra mehia marĩa maingĩ menda-inĩ ciao Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tathikĩrĩria inyuĩ kameni ga gatandatũ harĩa tũrahanĩra tũgũtirihĩra ũhoro ũcio mbũri ciakwa iriũkaga kũndũ guothe irĩma-inĩ ona ithũngũri-inĩ ciothe iria ndaya ti-itherũ mbũri ciakwa ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũrĩrĩria na kũrĩa irĩ ona kana wa gũcicarĩrĩria na ici ũrona itekũrĩrĩrio na itegũcarĩrĩrio nĩ arĩa matindaga gũkũ makĩgũthagũtha mĩrango maratũhũrĩra nguo magakũhũrĩra nguo magoka magagũthambĩria nyũmba acio matingĩendererwo nĩ makanitha ma Sarinde no ũromenyeka wĩna kaumba gaku ũromenyeka wĩna kaumba gaku ũratwarithia wĩna kanyũmba gaku ũrarĩhia arabu nĩ wambĩrĩria kuongerera kiro na cati ĩrĩa wambatĩte nayo weekend tiyo kambata nayo ĩrĩa ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgwethererwo wendwo kũhurunjwo tondũ no ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo wa kanitha wa Sarinde na no ũgũre itĩ ithano kana kamũgeka ga kanitha na nĩ ũkũheo kandi ya mũtungatĩri akĩgũrĩrwo ngari amen nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai Bwana asifiwe sana ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ no arĩithia aya nĩo mahurunjĩte ng'ondu ici tondũ matirĩ na ruo rũrĩa rũronekanire Gologotha mũthenya barigici rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu thakame ĩrĩa ĩraitĩkire matirĩ na ruo nayo ya gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte thikũ ici nĩkĩo ndakwĩra gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte nĩ kĩrĩa kĩna hinya nĩ waigua we no nyite hau no rũmie gũcaria nĩ kĩrĩa kĩna hinya na kĩrĩa kĩna ũhoti icio nĩcio indo iria tũretha ta rĩu rĩ ũguo toguo gũkĩrĩ kĩhoro ũcio kinye hau maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio inyuĩ arĩithi aya rĩ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova hau nĩho tũrakinyĩrie tũmĩigue kana tũkinyie hau Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ kuona atĩ mbũri ciakwa nĩ ituĩkĩte nyamũ cia iguĩma ningĩ mbũri oro icio ciakwa igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ũndũ wa ũrĩa ciagĩte mũrĩithi ona ikaga gũcario nĩ arĩithi acio akwa ahonyite mũno ona ikaga gũcario nĩ arĩithi acio akwa Bwana asifiwe sana no arĩithi acio nĩ kwĩrĩithia merĩithagia o ene na makarega kũrĩithia ng'ondu ciakwa rĩ amen Bwana asifiwe sana tondũ wa maũndũ macio inyuĩ arĩithi aya ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio
na nĩongetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ, nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie. Haha thikĩrĩrie mũno, ndĩcirute kanua-inĩ kao. Amen. Ndĩcirute kĩ? Kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Kau nĩ kanua ka Ngai witũ, ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ na ũũru na arĩithia ya mahurunjaga ng'ondu. Jeremia nake augĩte atĩrĩrĩ, matirĩithagia na matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Kĩrĩa twambaga gũcaria tũrĩ arĩithi-rĩ nĩ kĩrĩa kĩ mũhuko-inĩ wanyu. Ndiikie hoto ndĩ mũrĩithi, nyambaga kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ wa mbũi wa mũcene arutaga gĩcunjĩ kĩigana atĩa, nĩ arĩoyagĩrwo thimũ kana ndarĩoyagĩrwo. Ũyũ Josephine wa Njogoya rĩ, nĩ arĩoyaga mbeca kana nĩ arĩrutaga kĩndũ kana ndarĩrutaga. Simkan rĩ na Benedita Ndegwa rĩ, aya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Military. Aya ũyũ kwa Njogo itwo Kaguma rĩ, nĩ arutaga kana ndarutaga? Nelson Miri wĩna gathĩna wĩnako? Okay, ngacoka list-inĩ. Gatrade Priscilla ngoria atĩrĩrĩ, nĩ ena thirĩ? Ena thirĩ ibuku-inĩ rĩrĩa? Njokira habu nĩ arutĩte kĩndũ? Nĩ arĩkĩtie? Atĩ kwĩna graduation yake ya mwana wake? Ibuku-inĩ ahana atĩa? Bwana asifiwe sana. Riboti iria twendaga kũigua, na hĩndĩ gũtiragwo atĩ mũndũ ũcio kana nĩ arutaga, oragio kana nĩ active member, ũgeciria nĩ kũhoithia hoithagia mũno, kĩahũthĩrwo gĩthũngũ. Kwanja wakorwo ndũmenyanagia kĩngeno we, ũkorio nĩ active member, ũkamenya nĩ ibuku rĩrorio. Ya, nĩ active member, nĩ active member. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩake rĩrathoma atĩa? Nĩ active, very active. Bwana asifiwe sana. Waigua kĩahũthĩka kĩu kĩa active member, na waigua ti active member, tumenya ndũrutaga ona kĩwe. Werĩ, we hatirĩ ndũrĩ kĩndũ ũrutaga. Ũguo wĩna thĩna waku wa gũkuithia cũcũ wanyu, mami wanyu, your brother, mwana waku, no wage gũteithio tondũ ndũkoragwo wĩ active member. Ũreciria nĩ andũ aigana manathinĩkanio nĩ makanitha, makuithĩtie nginya athuri ao na makuithĩtie nginya atumia ao na makuithĩtie nginya ciana ciao. Your brother ndakĩrĩ thĩna na your sister, no mwana waku na mũthuri waku kana mũtumia waku gathinĩkanio. Na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gwakuo we atungatĩri monganaga othe makamenya rebu ĩrĩa mũrĩ mũciĩ-inĩ ũcio, mũkerwo mwamba mũigĩrĩre cia maitho hau, na magacoka makaingĩra kũndũ magathiĩ kũrĩa nyama, mahũrage thimũ, mumenye nĩ tũragĩũka na ithuĩ nĩ twegũrĩra ranji, mũtigatinde mũkĩruga, no 7,000 mũgũtũma nĩ twegũrĩra ranji na haha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Saride gũtariĩ na Perigamo na Thuatira. Bwana asifiwe sana. Mathiko makĩrĩka makorwo marũgamĩte harĩa kona-inĩ. Tathiire family twĩna ihenya ithuĩ tutinoka gũkũ kũrara. Kũngĩ ona gũtirĩkaga wega, ona gũtigagĩrĩrwo mahũa wega, tondũ mũhunjia areka ithabu akona Ngai nĩ ndarĩkia, ciakwa 5 nĩ ciaingĩra mũhuko, ciakwa 10 nĩ ciaingĩra mũhuko. Aroria rĩrikia rĩona ndangĩtiga igongona rĩ complete, ona ndangĩtiga he andũ kĩrathimo, tondũ we budget-inĩ ya mbeca ciake. Mwathani arogocwo. Na nĩ mworagia komiti-inĩ gwatigara mbeca cigana, matirĩ hadabu. Arĩithia ya Saride matirĩ rũkobe, nĩo twathomirie ũhoro wao tũkĩigua andũ arĩa matarĩ rũkobe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ maandĩko moigaga matirĩ rũkobe.
Bwana asifiwe sana. Ugokorwo gukaguthikirwo your sister ni 15,000 na ndakorwo ndina mutoka gukuringana size ya mutoka ni undu wa guguteithia ri na guthakaria igongona gwikira igongona riu igongona ria kiimba rirekirwo maguta ki na mundu akuire ni akuire tituguthakaria igongona riu ni 30,000 na mbe wikie deposit Wasi ni ng'ondu cigana ikuite ni tondu wa riithi gukena ni kuria na kunywa hindi ya mathiko. Ngai witu ni atuteithie muno. Ngai witu ni aturirikana muno. Na ni ui maandiko ni moigite kaba guthii mucii uria wikiriro gukira guthii mucii uria wina iruga inene. Na ni wega guthii gucakaya na aria maracakaya no rekondi cia riithi ni njuru. Rekondi cia ariithi ni njuru. Bwana asifiwe sana. Na nikio Ngai aroiga ni guciruta kanua-ini kao itamburitwo ikarorana hamwe. Itamburitwo ici mburi cia Mwathani ikarorana hamwe. Bwana asifiwe sana. Na gutire wira ungirutwo gutari mbeca. Na ni ui no ugirie guthika mundu utarihite thire wa kanitha. Na kwi hindi kanitha irari na mutugo ucio. Okoni mamu wanyu akua na ena ciana mugwanja na ciothe ni ndongu cikaraga Nairobi umwe ikaraga kuu uria ungi kuu uria ungi kuu ukaigua hario mugicokia mathaga maria magikagirwo mamu wanyu aratungataga namo mugathomerwo nginya gathiri aratigitie kangiriite no mukerwo atiri mutikuriho muthi tondu mwina kieha muno ni ndu wa gugitigwo ni mamu wanyu na ni turoria atiriri giti kiria mamu wanyu araikaragira kiri ikaragirwo nu hirio ni muhunjia riu turona atiriri giti ki mamu wanyu ikaragira ri kamuira mumenyete nu guikarira ri ni tuguthondeka muthenya wa mukirehe mugiuka kuri hathiri ucio tuthondeke kaharambi mugoka muhurukite. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondu maramenya mutigo kona icio ite kwanyona no irutirwo ni your last born. Riu magake niguo mutungatiri ni tugoka thondekai muthenya mugaikio box. Bwana asifiwe sana. Mugagithondeka muthenya mukerwo cia mathi ciarite we ugoka na 100 ucio ungi 100 ucio magathondeka faida ri we salide musere ugekirwo pilau no gekirwo tomato sauce. Hallelujah. Ngai ni murakari ni uriithi uyu na Ngai ni atuhe ugi no menyo. Bwana asifiwe sana. Ati masisi ya brother yangu last year tuliambiwa tununulie pastors sabuni ya kuosha nguo zao. Okay. Ni wega ndoi no mari githigina na gathigino kau ni kabataraga riri kurihurwo ni kuragwo gathabuni. Kitobe tuheo rwimbo tucoke tuthii na mbere na hau hangi. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima. Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima.
TV. Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogoshwo. Njitagwo Wangui wa Kahwae na ndiri guku thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini ngikumenyithia kuri tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari nitugakorwo na kesha ya mahoya nitondu kiugo kia Ngai kiratwira wega thiini wa Thesalonike wa mbere 3:10 tuhoyage utuko na muthenya tutegutigithiria na nikio Bishop John Githiri mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria magakorwo magitutongoria thiini wa kesheno yo tuko wa kumathia Ngai. Ririkana ni gatano tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari kuambiriria thaa 3 cia utuko nginya thinashara cia ruci-ini. Ukihariria gugoka muthenya ucio Ngai wa moyo akurathime na ndakunyita ugeni muno thiini wa kesha-ini ino. Kirogana gitumaga andu maime ukobo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Ino ni Theophilus TV. Murata wa Ngai. Sifiwe sana. Mwathani arogocwo muno niguo nituri na kesha kuria kanitha-ini witu wa Jathaini. Nitugakorwo na prayer kesha na ni mweri 21. Rekei tuthaithane ni tondu wa bururi witu. Rekei twitigithukanie na mbara ciothe cia ndaimono. Rekei twihoke Ngai na tuthome kiugo kia Ngai. Ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia. Mwathani arogocwo. Nituthiite wega na nitutwaranite wega na twi thiini wa kamuraini ga 11. Tondu Ngai ni arakario ni arĩithia yari. Tondu Ngai ni anogio ni ithuĩ turi arĩithi. Ngai egwĩka atĩa na ng'ondu ciake na ndecirekereria. Ngai ekũgerera njĩra ĩrĩkũ ya kũhonokia rũũru rũrũ. Nĩ ũndũ rĩ kamũra-inĩ ka 11 Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Nĩ tũkũheana direction ĩyo nĩ njega. Nĩ ndĩretĩkia Pastor Monica nĩ aharĩrĩirie ũndũ ũcio. Ũguo nĩ njũĩ rũciũ nĩ ekũhĩkwo nake ekĩre promo ĩyo ya gĩathĩrĩra Jathaini wega ũndũ nginya ũrona. Ũguo Pastor Monica ndũgakome ndũrĩ na ihinda rĩa gũkoma. Ũharĩrĩrie direction ĩyo wega, ũmĩharĩrĩrie wega
nigetha andu aya mamenye. No Njatha-ini umite na Kiambu, wi miena ino ya Kiambu Githunguri, ukumira bypass ya Ruiru, uke mwena wa Ruiru, hau oe ngari umere makuige stage ya Gomongo kana Njatha-ini, uguikuruka biu hituke Marurui, ugithi kuringa rũĩ stage hau, na he thibitari hau bara-ini. Hau kuma hau nginya kanitha-ini hari uri ti haraihu, andu a bikibiki ni marihagia ciringi 50, andu a boda boda na megukurehe nginya hau gate-ini ya kanitha. Umite Nairobi ni kuri ngari cia Marurui, ungiona haria ngari cia Marurui haicagirwo Nairobi, ukinya Marurui mwisho, o hau Marurui ungioya boda boda umere gutware haria murimo Njatha-ini Theophilus Church, ni megukurehe nginya hau. Akorwo ti uguo, no ugerere ya Githiri 44, no ngiona ni ukurana ni ukuhingicika, no uingire kanitha-ini witu wa Githiri 44. Kuu kwi andu mekuo masainirwo na mekwa sainirwo wira ucio ni Pastor Monica wa gugakorwo makirehe andu na makihe andu direction. Ni kuri angi moimagira haria Kiambu East, opposite East, barabara iyo ikurukite uguo muthithi, ikurukite uguo biu igaikuruka igakinya Njatha-ini, igaikuruka ikahituka haria Starehe Girls, igaikuruka biu, ungiuka nayo na ni rekirirwo rami, igugutigirira uria kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini, igukurehe o hau, uguo ndungiura. Na wi tauni thiini ni kuri ngari igeraga bypass, ungigira ngari cia bypass cia Kahawa West, umere makuigire stage ya Gomongo, hau uguka na ni ukuona Njatha-ini, tondu ukuoya boda boda hau igukinyie. No ni tuku make sure haria Jackson-ini ya bypass ni hagakorwo andu maigana ona akudirect andu, na onawe tondu ni ui guthoma ni ukona kiria ugakora ho, na ni njui ni ukaheo direction wega. Mwathani arogocwo muno. Ni ihinda ria mahoya, na ni ihinda ria andu matikoime maru-ini, ni ihinda ria andu merekererie hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni twanyitanira na twi thiini wa Ezekiel 34 kamura-ini ka 11, na haria tugukinyia umuthi niho tukurikiria reference ino nigetha tuthie na mbere na kuguririo ithatu. Bwana asifiwe sana. Twathoma twaigua Ngai nioiga ni egwicariria ng'ondu ici. Mwathani Jehova oigite uu atiriri, ni oni mwene ni gucaria ngucaria, ni gucaria gucaria, ngecariria mburi icio ciakwa, ona ndicituirie kuria iri na ndicione. Ngai ni egucaria na ni egwicariria ng'ondu ici kuria ithinikanitio, ni kuria atumia andigwa manathinikanio igongona-ini ici cia Saride, ni kuria athuri andigwa manathinikanio igongona-ini ici, ni kuri ciana cia ndigwa ciatiganirio. Na hindi iyo ciana ici iratiganio ni ciana nyinyi ri, aciari ao riria mari muoyo ri mari active member thiini wa kanitha-ini ucio. No riria aciari mathengire, uhoro ucio wa ciana ugikinya hau, ciana ingi ni irahangaika na guku matura-ini na ciagirire gukorwo inyitirirwo ni kanitha. No kanitha thiku ici unyitagirira andu aria mena hinya, ni waigua, ti kaingi kunyitagirira andu aria matehotete. Ona riria marutite igongona inene makoneka mageretie muno na makoneka ta maria honoku muno ri, ni riria macokaniriirie andu a boda boda makamahe ngima na nyeni, kana riria macokaniriirie ciana iria ikoragwo street ni magacihe mutu wa muthenya o umwe tu.
Bwana asifiwe sana. Na makahoya. No ririkane mundu wa bodaboda na hinya no ahote kuhotha 50, no ahote kuhotha 1,000, no ahote kuhotha 10,000, no ahote kuruta mbeca nyingi, na matuanira magwataniro ya afya mako kwanyu kanitha-ini no ahote kumahingia. Bwana asifiwe sana. Ndio ri Mwathani Jehova oigite u atiriri nie mwene ri ni gucaria ngecariria mburi icio ciakwa ona ndicituirie kuria iri na ndicione. Ngai atuirie mburi ici ni agaciona kuria iri na kuria ithinikanirio na kuria ithinikanitio ni agaciona na aciona niwe uguciereithiria. Uguo rithi ni megutunyukithio ng'ondu ici tondu Ngai ni murakaru ni ithuĩ. Ngai ti mukenu ni ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ririkana tuciarirwo mehia-ini, tuciarirwo mawaganu-ini no kwe tukurĩire. Ni twikite maundu maingi muno me magigi, ni twikite maundu maingi muno matangigocithia Ngai, no ni tondu wa guthambio na gutherio ni thakame ya Jesu Kristo Ngai agatwamura na agatwihokera wĩra ũyũ. Tutihokeirwo wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ, ona tutiehokeirwo tene tondu iyo ri tutingiehokeirwo ni tondu wa meciria mathuku, ni tondu wa mawaganu maitu. Riu ni hindi. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ ihinda rĩ twehokerwo wĩra ũyũ rĩ, twaririkana tumĩte waganu-inĩ rĩ, twaririkana tumĩte mehia-inĩ rĩ, twaririkana tumĩte kũndũ kwĩ maũndũ matiganĩte rĩ, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũũru rũrũ tũnengeretwo rwa Kristo tũtikae gũtunyũkithio nĩ ithe wa muoyo atũtigithũkanie naruo. Mwathani arogocwo. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra atĩ nĩ gũcaria ngecariria mbũri icio ciakwa. Na rĩu nĩ hĩndĩ Ngai aracaria na nĩkĩo carĩtio ũkaigwo hau, ũkaigwo hau, ũgacario wĩ mwena ũrĩa ũrĩ. Pastor Grace Romani agacaria arĩ kũrĩa Austria. Mwathani arogocwo. Benedict Adegwa agethwo arĩ kũrĩa arĩ, Mary Kaguma agethwo arĩ kũrĩa arĩ, ni Mũnderito agethwo arĩ kũrĩa arĩ, na Elini Nyaga, Milka Gitau agethwo arĩ kũrĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ agatũma wethwo wĩ kũrĩa ũrĩ, ũgacario tondu ni Ngai ũgwĩcarĩirie. Andũ aingĩ haha rĩ, kũringana na ũrĩa njiguaga rĩ, makiuga rĩ, ti mũndũ wa ma-introduce thĩinĩ wa YouTube channel yakwa arĩa makĩheaga wĩra ũcio. Nĩ Ngai agagwĩcarĩria wĩ kũrĩa ũrĩ, nake Ngai akanjaria ndĩ kũrĩa ndĩ, ngoka tũkanyitithanio tũgathondeka kiugo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu John Kahĩgi agĩũka kũhonoka rĩ, arokete thaa 11 na ndaririkanaga ndĩ mĩtambo-inĩ to ti niĩ ndamũcaria, nĩ Ngai wamũcaria. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ wokĩte akarara kanitha koiga ndangiuma, etagwo atĩ nĩ ngũririkana rĩtwa, na family yake tũtikuma gũkũ tũtokete kũhoerwo tũhonoke ithuĩ. Magĩtigania ngari yao hau, makiuga tũtikuma tũtoke hapa. Ngĩkena handũ nginya ha ciana ikĩrare heho-inĩ rĩ, reke thiĩ. Ndakinya kanitha-inĩ ngahakuhĩ thaa 4:30. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ũrĩa warutaga wĩra kuo nĩamatiganĩtie, tondũ kũrĩ andũ marutaga wĩra makanitha-inĩ matarĩ mũrigo wa ngoro cia andũ. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra kanitha-inĩ makoragwo marũgamĩte hau ithenya-inĩ rĩa ndaimono, na kũrĩ angĩ makoragwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai. Ngĩkora family yũkire kĩroko yatinda kũwinyoteire kũu na kwĩ maĩ, gwĩ chocolate, gwĩ cukari, kwĩna tũkeki, kwĩna tũindo no matingĩheo tondu ũrĩa nake wĩ kũu rĩ tuĩte mũrori rĩ, ũcio na ndaimono rĩ matirĩ ũtiganu. Angĩ nao nĩ kũhurunja na mĩario, nĩ kũhurunja mahurunjaga na mĩario ya tũnua twao, magĩciria nĩ gwaka maraka. Na tareke ngwĩre, ũngĩheo wĩra thĩinĩ wa kĩgongona wĩmenyerere mũno. Gũtũũra muoyo nĩ raithi na gũkua nĩ raithi. Gate-inĩ, wabici thĩinĩ, ona thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Family ũngĩkinya kuo yahũtĩte ĩkanoga, ngĩigua tha mũno. Na kũrĩa ndarĩ nĩ ndirikana ndarĩ kũndũ kũraihu mũno. Ona ũngĩũka mũndũ agũcokerie ũru, ndũgecirie atĩ nĩ mũrũgamo wa Reverend Lecho kana Bishop Githiri.
uririkane nawe wina andu a wira no tigaga mundu wiciritie ni mwega ni ekuruta wira mwega no ungi ni wa kunuha ungi ni wa kuraga ungi ni wa kunina ungi ni wa guthinikania ungi ti mundu welcoming tondu ndari na ruo rwa kigongona ona ngi nikio oigire Paulo akiuga angi mahunjagia ni tondu wa uiru na ngarari ni acio na ni kuri me kuu na ngoro njega na aria angi wendani mwathani erogocwo andu acio matigagirwo makanitha ni ugwati acio matigagwo mari arori a nyumba ya Jehova ni ugwati ni kuri ungithii umurie Bishop kari thioi ucio na ni okaga hau hatire wira Reverend okaga ri ai ni guthaka rathaka we ni tumuigua ni tumui tondu ngoro yake ni ya kunina ndugecirie ati ni murugamo witu ni tukoragwo na murugamo witu ithui Bwana asifiwe sana ni ndirikana ndathi ndakora family iyo ndaiguire tha ngimarora ngimera mutikamake ona mutingithikiriria kiugo tha ici ni gutumana mabe mareherwo irio mabe merwo methambe meke atia riu ngimera riu hehoro tuimaku hakuhi tha mugwanja mwathani erogocwo makiuga uguo andu a wira aria meguku matimuhana na muthuri ucio igire ngimira itutihananaga ni kuri na macinuragwo moka irima-ini moka makanitha-ini moka wabici ukoraga aca utari muhonoku na giuka kuri we hindi iyo munyitaga wega muno ukamurora ukona reke ikio kigeranio-ini akagwa kigeranio tuothe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai ni gwicariria arecariria nginya nacio maritiragirira nyumba yake Ngai ni arecariria nginya nacio maritwikaga aruti wira a thiini wa nyumba ya Jehova ni kuri angi meku thiini wa nyumba ya Jehova mahanganagia na kiondo kia muhothi mahanganagia na ikundi cia WhatsApp group nigetha mamuhenie maiye ni kuri angi mahanganagia na kuria kuragia na kurahana ta kwagia tumathiko macokaniriria andu utwike ni kurateithio kwa family fulani muone kiria gigutigara muhuko ici andu ni aritu wewe wamonete ukihituka we Bwana asifiwe sana no ngikora mundu muru haria murango-ini wiciragia onene mucii ni uri no ngikora uteithitio ni roho wa Ngai ni ukuranaga ukamenya ti mundu uyu gukite kuma thutha he mugambo uria ndaiguire na mugambo ucio ngutigirira ni wakinyanira Bwana asifiwe sana ni kuri ungi wathiite akirwo we ndungihudumirwo tondu nduri kindu kawangware kwende twari na andu oru muno kuu kirwo we ndungihudumirwo kwanja we ndungikionwo ni Bishop kwa munyaka kana gwa kirathimo kia Ngai twatuganire nake haria stage ogundu ndakinya tondu ndacereirwo akinyona na ena ngoro nditu muno ki uri yari nioka na njirirwo ndangindungatira akinyona agioka ngari ni riu naroka akinyainaga wi mwega Bishop ni kwega muno ngicoka na thutha ukwendaga atia akijira nini makuria kanitha haiya pole sana ni njereirwo hanini ni tuthii nigetha ugakinjira uria gukiendaga to tutiekiariria bara tukiambata akiuria atiriri githitirirwo ndangindungatira uyu na ndanginyona githitirirwo ndima na appointment nake nikianjira tucoke akiihuria niguo riu athekagia kinjira nae mandatungana no cio aca agirie nyingire wabici tondu ciragia nekugirio kuingira nguingira na hinya tukiambata tukiaragia tukiambata stairs citu ngingira wabici ngimwira ingira akirigwo he kakurathi ati
Ngikimuria nikirone kwa makiri we hihi ni tondu ndoka ri njiriro ndungindungatira na ndunginyona ndukamake ni tondu mathu no nginya nayo kigeria gukihitha andu aku githi ndwari rikono na Jesu Kristo kwi hindi ahithirie arutwo ake gathuri koimite na kuria koima gagiuka njuku guthitanga kanitha we aya arutwo aku ri tamaka hatiri aya hatiri marageririe kuruta daimono na mararemo Jesu agitaga thuri ndwehere kirindi-ini niki we ukire guthukia kanitha wa Ngai njira ukwenda ate ari ti uhoro wa aria mararemirwo ni kuruta daimono ni mwene kanitha tondu kumenyeka gwitu thuri tatu ni kumenyeka ona muthi gwitu thuri tatu na tumundu tatu thiini wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Nikio kaguthukagirwo ona no igwe gakiuga ucio bishop ndari kuo nekwo ni hindi ingira wabici gakeherio ni okire ni utanamuona akingira. Bwana asifiwe sana. Tukiaria muno na mutumia ucio na ngoro yake ikihona ona umuthi tumundu tu tukoragwo kuona ni turu uguo ri ndukana tukuwe uru ithu ni ndo kwa tumundu tatu barabara-ini kana kanitha-ini gate-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na tungi tutumia twihona tuthuri twiho tutagaga njuko cia kanitha twi hau tukuhagiria mirango gate-ini twi maundu mo na turokire ira no yo saritio ni Ngai ri Ngai ni egukwireithiria ndukamake ni guthinikanio kuria wanathinikana ingi manathinikanio ni Asha andu manathinikanio ni masekretari na makiatika. Bwana asifiwe sana. Uwe ciragio guo niguo kanitha ucio hana kuri gweri to kure jetha-ini guku gukinyagwo kahora no waigua guku gukinyagwo kahora agiciria hihi ni makinya-ini akirwo guku ndungiona reverend na ndungiona bishop akihura thimu riu ehithite ahurire reverend ni ndirikanaga reverend nyuma guku jetha-ini tweterere na twibara ni guka turoka ni tucereirwo handu twikinya riu nginya norio kumwirite tutingio no agaconoka ti hindi tundu tu twambiririe githuraiwa gathuri kau gathiite guthitanga arutwo Jesu Kristo ati ni maremirwo ni kuruta daimono ni tumundu twa guthukia kanitha tukoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Na ni turu tuko tutheru ni tukahura iratu rangi no twi hau tuthukie wira wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Ngai witu atutongorie maundu-ini mothe ari na ri ithe witu kwa joro korwo ni facete rejection no ukagwetha mutungatiri wethe kiende gia kurira ucoke ukiothinikanio ni Asha kana secretary wa kanitha uigua wamena nginya mutungatiri waku ti mutungatiri wina mahitia ni tumundu tu ukathoma maandiko wega na ukanyita ona ruto Jesu Kristo ni mathitangagwo na makerwo ni maremirwo ni kuruta daimono na niguo metuire na niguo makumire thutha. Aya hatiri cagura arutwo angi wathire gwetha thuri akuru matari rika riaku wathire gwetha andu akuru matari age yaku no kimera ni gutuma matuike ategi andu koreciria mundu ta Mathayo ari mundu munyinyi agigagithoma na akinyanire kwandikwo gwake IRA mahinda macio ri tuhuthire uguo nigetha ukinyite ri koreciria ari mundu munyinyi akiri mukuru muno kwa Jesu Kristo koreciria mundu ta Petro ari mundu munyinyi katari muthuri mukuru rika ria Jesu Kristo kawariganirwo ni roragitwo ni Herode twana tuothe twagikuite tugathira ni uyo na Musa ndari na rika tuhitwo akiuragitwo ni Firauni. Bwana asifiwe sana. Gutakire mundu Musa thurire wa rika riake akirikirirwo ni Ngai athure
kugerera kanuni ka Jethero muthoniwe Jethero muthoniwe athuri ubenye yale ukimwona kenyinyi no ni ari na roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukoragwo kuu tumundu tu no kainya gituteithetie na ni kuri umwe wokire na ndirikana mutumia umwe wokire muge muno kuma kundu gugwitwo ku igwetagwo ate agithinekanio muno kanitha-ini wa Njatha-ini akira aria mamuthinekanirie na weri uguo reka tiguo bishop ekaga na tiguo reverend ekaga we wina maundu maku ni kuri andu akurukiire ho matetigagira andu mena hinya wa Ngai nguikara guku na hure thimu ndiguku ndimorie kana ni meguka maga guka ni nguiganira ni ndungata cia Ngai no uguo ranjira tiguo ni kuri andu marugamaga na kihoto kiao andu matari na guoya. Ngai itu ni mwihokeku ungikorwo ni face spirit ya rejection ukio rejectwo murango-ini wa kanitha uiguaga to guthira wonaga fiu riu gutiri kundu kungi ungiurira. Bwana ni rogoco tukwaragia horo wa rithi na tukwaragia horo wa mburi. Ngai witu ni mwihokeku mwathani aroiga we mwene niwe ugwicariria mburi ici niwe ugwicariria ruru. Bwana asifiwe sana. Na aroiga gucituiria nginya kuria iri acieoere aroiga gucituiria nginya kuria iri acieoere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na gucaria ni agucaritie na agakuona akuonete wi bururi-ini uri wi bururi-ini wa Kenya wi bururi-ini wa nanja wi matura matiganite na Ngai witu agatucokaniria na agatunyitithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ni muiguana na thayu no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu ariu na rithe witu na tuiganagwo ni wega wa Ngai ati ni undu ri mwathani Jehova oigite u atiriri nie onie mwene ri ni gucaria ngecariria mburi icio ciakwa ona ndicituirie kuria iri na ndicione. Maandiko makoiga atiriri thiini wa verse 12 tondu Ngai ni agituona o ta uria muriithi athurimaga mburi cia ruru rwake agacicaria muthenya uria ikoragwo ihurunjukite ri uguo noguo ngathurima mburi ciakwa na ningaciruta kundu guothe kuria ciahurunjirwo muthenya uria kwari matu mathimbu ona nduma ndumanu. Ino ni ndume tumanagira andu ariu na rithe witu ciahurunjirwo ukonaga nduma muthenya. Ngai witu ni aritha ni Ngai ukuiguiriire tha na ni Ngai unjiguiriire tha na agatuhe wira wa kuruta na gutiri mission ingi nene ta ya gutungata Ngai gutiri ministry ingi ndito ta ya gutungata Ngai na ministry ya mucii waku. Mwathani arogoco ministry ya mucii ni njega na hinya wayo huduma ya gukorwo rugamitie mucii waku ta muthuri na ta mutumia ni kindu kia bata. Ngai witu ni aritha na nitukwaria na Reverend Lecho wona maundu maya ma mahoya twarikiriria Ngai witu atuteithia nitukugia riu na seminar ya couples na nitugwitikia Ngai igakorwo i live na ona korwo mutiraraniria na muthuri waku mwire we reke twambe tuthikiririe na tucoke tumenane riu kana twendane. Bwana asifiwe sana na Ngai ni agututeithia na tikuga ni couples peke yao ni njui tugathoma ithuothe aria tukoragwo online aria tukoragwo tuli thiini wa kigongona gia Theophilus na ndiretikia Ngai ni agututeithia. Haleluya.
nduma nĩ njũĩana gũtumanĩra mũthenya, wanageria kũhingũria maitho wega wone ta ũtarona, wanageria gũthinga matũ ndũkaigue maũndũ marĩa ũraigua na marĩa ũrerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndoiga nĩ andũ othe no mũno mũno ĩgakorwo ĩrongereirio couples. Sawa sawa, ona inyuĩ mũkĩrĩ couples mũkĩrĩana, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nawe. Ngai witũ nĩ arĩ na Ngai witũ nĩ agĩtũbangĩire maũndũ mega. Hallelujah. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Tareke tũcoke na haha ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũthome kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ tũhinge. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩna maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka maroho maya mũgwanja ma Ngai rĩ, ũririkane nĩ tũkũmaingaingĩra hanini. Sawa sawa. Ona njata iria mũgwanja atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Ithuĩ twaririkana ũrĩa twarĩtie ũhoro ũcio, ũroneka wĩna igweta no hatirĩ, we nĩ gũkua ũkuĩte wĩ mũgima, wĩ kĩimba gĩthiaga na magũrũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũkerwo atĩrĩrĩ, arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatatũ, no kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire na ũrũmie ũhoro ũcio waririe. Wakĩrega kwarahũka rĩ, nĩ ngoka ta mũici na ndũmenye thaa ĩrĩa ngagũkorerera. Warega kwarahũka, haha nĩ tũgũcoka hanini, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte. Ũguo mũndũ ũkuĩte rĩ, ndaiguaga mũgambo wa mũndũ ũroka, no wakorwo ũkuĩte wĩiguĩte wĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩ, nĩ ũkarahũka na uge ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. Mwathani arogocwo mũno. Wakorwo ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo ũriũkĩre rĩo, wakorwo ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa icua-inĩ ũriũkĩre rĩo, ũthiĩ ũkahie ũtũũre ũkayaga tene na tene. Mwathani arogocwo. Haya, kanyita kiugo gĩkĩ no kĩrũmie no kĩmeditate. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Nĩ kũrĩ na maũndũ matigarĩte ma wĩra ũyũ wa Ngai marorete kũninũkio biũ marenda gũkua, no wona twamanyitĩrĩra twamarũmia nĩ tũkona Ngai na nĩ tũkũmenya maũndũ macio nĩ marĩkũ. Roho wa Ngai atũteithie na atũhe ũũgĩ na ũmenyo. Maũndũ maya matigaire maya marenda gũkua rĩ, marenda kũninwo, marenda gũthinĩkanio rĩ, nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ mwĩhokeku. Ngai ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ngaira ngaithia ũtungata waku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka na makumbũra ũmũthĩ moiga Jesũ nĩ Mwathani. Aya metĩkia na matigana na mawĩhia na mawaganu mao, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai witũ, nĩgetha ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, mataũkwo nĩ hinya wa Ngai na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Andĩka rĩĩtwa rĩao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, na ndũkanariganĩrwo nĩo Mwathani. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega
na tuma thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai mahoya-inĩ ma Hwa-ini. Tuonane rũciũ, Ngai witũ atũteithia kuma mathaa ma thaa 10 cia rũcinĩ o nginya thinacara cia rũcinĩ. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ihinda rĩa kwĩnengerana harĩ Ngai, ihinda rĩa gũthaithana na ihinda rĩa kũhoya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũririkane kesha ya mweri 21 kũrĩa itũra rĩa kanitha witũ wa Njatha-inĩ, tũkanyitanĩra hamwe nĩgetha ũtungata wa Ngai ũgacĩre na ũrũme. Ngakena nĩ kũmenya no mũrerutanĩria na no mũraririkana kũndũmĩra marĩtwa manyu arĩa metĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ ũhoro-inĩ wa fast food, ũhoro-inĩ wa tithe. Nyandĩkĩra marĩtwa maku na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha tũkũihũria ibuku-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩa marahũthĩra namba ciakwa cia Reverend, arĩa marahũthĩra paybill number, inyuothe tũrĩ wĩra-inĩ ũmwe na hatirĩ na ũtiganu wa namba cia Reverend na namba ciakwa kana paybill number. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na rekei tũrũgame na wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha tũũrute rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Thayũ na ũtugi wa Ngai igĩe igũrũ rĩanyu, kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania arĩa kwa warĩ ũtukũ, ndamũtigithũkania na iroto cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria meciria maitũ na thakame ya Jesũ Kristo, ona ngoro citũ ithugundio maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ Ngai. Thayũ wa Mwathani ũgĩe na inyuĩ na ũtwarane hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. God bless you.
nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ngĩkũmenyithia kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 3:10 tũhoyage ũtukũ na mũthenya tũtegũtigithĩria na nĩkĩo Bishop John Githiri marĩ hamwe na Reverend Rachel wa Kuria magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa kesha ĩno ya ũtukũ wa kũmathia Ngai ririkana nĩ gatano tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio Ngai wa moyo akũrathime na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩno